Nĩ wega mũno mũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ wa ũtugi mashinani. No mũthĩ ndĩ mũndũ mũkenu mũno tondũ ũngĩkorwo ũtarĩ na kwanyu umenyewe kwanyu ndũĩ nĩkũ. Ona ira rĩrĩa twarĩ na mheshimiwa gwĩtũ Kimani wa Ngonjiri kuma kũrĩa Bahati nĩranjĩrire ona ningĩ hũrwo kũndũ gũkũ njage wa mũndũ witũ wa kũnjoya ũmũthĩ gũtikoragwo gwĩ kũru mũno. Ũmũthĩ thiĩte kinya mashinani. Na rĩrĩa gwĩtagwo mashinani tuthiĩte kinya gwitũ mũciĩ Gĩkumbo, Karati na Ragati, Magutu. Tugathiĩ Nyeri County. Ona gavana gwĩciria wa Nyeri County Mutahi Kahiga nĩagũkorwo haha mena speaker wake Kagucia. No tutanathiĩ hau ũmũthĩ twĩna maũndũ tũrenda twarĩrie megiĩ Nyeri Rware. Tũigua atumia kũu nĩ mahũranaga mũno no arĩa twĩna mũthenya wa ũmũthĩ matirahũrana. Ũmũthĩ mararia maũndũ cararũkũ megiĩ ũthii wa na mbere. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũĩ ihinda rĩtarĩ haraihu mũigua history ĩtarĩ njega mũno ya Nyeri. No atumia arĩa mekũu rĩu marĩ kuo MCAs nĩmerutanĩirie kuga marenda gwaka bũrũri ũcio wa Nyeri na marenda gũcokia itũra rĩu rĩcoke harĩa tũĩ rĩarĩ. Na mũndũ toĩ Nyeri nĩ kũrĩa Mathĩra, Othaya, tũko na njumbe ya kũu Othaya, Kieni, Mũkũrũ-inĩ, Othaya na Nyeri Town. Na Teto nĩ kugwa cũcũ na nĩ ngũriganĩirwo hanini no nĩkuo twaumire ndo tũrĩ haha. Na ndikwenda kũrĩa marĩ gũtondũ ndĩna ageni aingĩ ũmũthĩ nĩ atandatũ kuma Nyeri na wa mũgwanja nderwo arĩ barabara-inĩ agĩcoka koguo nĩtũgũkorwo tũkĩaria nao o haha. Na ũrĩa twĩnake mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ũtũmire tũrĩtane mũcemanio wa ũmũthĩ kana gĩathĩ gĩkĩ kĩa ũmũthĩ nĩ Nyambura wa Nderitu. Nyambura wa Nderitu karibu sana. Nĩaraugire kana gaka kahĩ nĩ karatigĩrĩrwo mũno na no nginya karuithio tondũ aciari nĩ marathiĩ makaga mbeca, county na mbeca, ĩna thibitarĩ na ndona ũrĩa magĩrĩte. Karibu sana Nyambura. Asante sana. Uko nĩ tugi mashinani. Na ikara wega mũno. Ndĩona ndĩ mwana wa kahĩ. Nĩma. Na ndĩna tũhĩ twĩrĩ. Ũmenye tũrĩ hau. Thank you. Na tũgĩthiĩ ũguo nake twĩna nominated senator ũrĩa wa Mũrehe Rose Kamau MCA na no wega ndĩrameta senator nominated MCA Rose Kamau kuma Karati na nĩguo. Nĩwe ũraugire thoko yako. Kana nĩ mheshimiwa kana nĩ gavana kana kũrathiĩ atĩa kana nĩ Kibaki kana no. Twambĩrĩirie tene mũno o 27 kamũĩyo tondũ nĩ niĩ ndarĩ area councillor hĩndĩ ĩyo. Igĩkorwo kĩa maitũ no wega. Mũno. Wake maitũ. Wake maitũ. Ũcio nĩ maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũtugi mashinani. Na ũmũthĩ nderekia tũkwambĩrĩria na kahĩ kũruithio. Ira kũrĩa Nyeri kana county-inĩ ya Nyeri nĩ kũrarĩ na mujadala kana motion ĩratwarĩtwo kũu nĩguo kana ka Nyeri gaka kahĩ karĩkia Saturday 8 gagathiĩ gakaruithio free of charge thirikari ya county ĩkarũgamĩrĩra. Nĩguo Nyambura? Nĩguo. Weciririe rĩciria rĩu atĩa tondũ ũrĩ haha? Thank you mũno nĩ gũkinya gũkũ kwanyu na gũtũnyita ũgeni ũguo maigua njĩtagwo Nyambura kuma itũra rĩa Teto kũndũ gwĩtagwo Mũtathi-inĩ. Na thiĩte Nyeri ndũmĩtwo nĩ kĩama kĩa Jubilee Nyeri kũrũgamĩrĩra atumia. Na rĩrĩa tũraria ndeto cia atumia tũraria kinya ũhoro wa mwana tondũ mũtumia akoragwo akuĩte family ng'ima. Rĩciria rĩu nĩ ndokire narĩo nĩ rĩciria nĩ kĩroto ngoretwo nakĩo gĩa gũteithia mwana wa kahĩ kuma ihinda iraya na ngĩciria no njũke na platform mwana wa kahĩ angĩteithĩka. Na rĩrĩa ndakirire ndathuthuria ndarora ũrĩa girl child nĩ aheirwo indo nyingĩ. Kana gaka kairĩtu nĩ gatumberirio mũno maũndũ-inĩ mothe nĩ NGOs nĩ thirikari nene na thirikari cia county to noko kara provide na sanitary pads. Rĩu nĩ ndeciririe mũno na ngĩikara ngĩthugunda tondũ nĩ thiĩte kũndũ kũingĩ tũkĩheana sanitary pads na ũgakora twana twa tũirĩtu twaraga raini na twana twa kahĩ gagaikara harĩa no karora nĩ kareyũria kĩũria tondũ gaikaraga karorete na tha tondũ rĩrĩ mwana rĩrĩa mũnini rĩ ona ũngĩthiĩ gwaku na mũgate ũtwarĩre kana na mũndigiti ũtwarĩre kana gaka irĩtu rĩ ona gakahĩ nĩ karigagwo agacagũra nĩkĩ. Rose ũhoro ũcio nĩ ũraigua ũrĩa wathiĩ na mbere? Ũhoro ũcio nĩ ndĩraũigua na nĩ ũhoro reke njuge twĩcirĩtie tũrĩ ta atumia a Nyeri County hĩndĩ ĩrĩa Nyambura okire na rĩciria rĩu nĩgetha mũjadala ũcio twarwo thĩinĩ wa mbunge nĩ twĩkarire thĩ na tũgĩciria ũhoro wa mũjadala ũcio nĩgetha mwana wa kahĩ nĩ atuĩkĩte nĩ atiganĩirio mũno na nginya ciana cia imwana nĩ irecokia mũno makĩria nginya thĩinĩ wa bũrũri na nĩkĩo ũrona maita maingĩ na maingĩ
tuli na maciaro kahinda-inĩ gaka matari mega gitumi ni tondu mwana wa kahii Ngai akiumba Adam amũmbire arĩ we kĩongo kĩa mũciĩ na kana arĩ mũtongoria wa kũbuatwo nĩ mũtumia na ciana no mwana wa kahii nĩakinyire handũ akĩaga mentor mundu wa kumurũmbũiya kana wa kumuonia ũrĩa mwana wa kahii agĩrĩire kuma thĩinĩ wa kahii agĩkinya mũndũrũme na nikio twaikarire thĩ tũgĩciria ũhoro wa irua rĩa mwana na tũgĩciria ũhoro wa irua rĩa mwana. It's so unfortunate ati nejiguire kiroko-ini andu makiarĩrĩria ũhoro wa ũndũ ũcio nĩguo nĩkĩo tũreha mambĩrĩria kwaria atĩ atimia matige gwĩciria ũhoro wa imwana na irua rĩa imwana ithuĩ tũtirauga mũtimia jukumu ya mũndũrũme tondũ ndingĩhota ndio atimia nyire na inyuĩ mũrĩo mũno atimia nĩkĩo tũrenda tũcokie baranginyo mwana wa kahii arerwo nĩ mũthuri na tuo mũthuri nerwo akiuma thĩinĩ wa wana akĩingira thĩinĩ wa ũthuri rĩ nĩkĩ akiuma wana akiuma kĩhĩ atuĩke mwanake good atuĩke mwanake amenye kĩrĩa kĩmwetereire na ahote gũtarwo mũthuri ekĩre kĩhĩ kĩu ũthuri tondu mwanake ndagũgĩcoka atuĩke mũthuri koguo tikuga inyuĩ mũrenda muoyage imwana mũgacitwara ikaruge aca mwana wa kahii kĩrĩa kĩratũmire twĩke ũguo rĩ tũrĩ na ciana nyingĩ mũno itarĩ na maithe ndĩrenda tũthiĩ na mbere tũkĩaranagĩria kũhĩtũkĩra namba SMS 2294 kana 22294 ũtwandĩkĩre SMS utwire hihi atimia acio a Nyĩrĩ marĩ na rĩciria rĩega atĩ thirikari ya Nyĩrĩ kana kagi marakarikia ito nĩguo ndĩrona mugĩte mjadala ũyũ rĩ haha gathi gakaruithio free of charge na ũrĩa marauga nĩ atĩ kana kau rĩra ũtoga gakaruithĩrio thibitarĩ gatingĩtũgana na mĩrimũ ta cancer gũtirĩ gatigĩkorwo atĩ gathi handũ harĩa gathugumaga hihi gathi hathingane atingĩgĩa ũkimwi tondũ gakorwo weketire na ndona mwahĩtũkia kinya budget ndagĩkĩa no nĩkĩo mwacererwo ũguo mũno ya bilioni 2 mwahe sector ya health hihi nĩho mũrarongoreirie rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũrokire na motion ĩyo rĩ rĩrĩa ĩrarĩrĩirio rĩ tutiraugaga ithuĩ tũrĩ atumia tuoe jukumu ya mũthuri ya gũthiĩ gũtwara kahĩ kau kana gwĩtagwo gũtira ti ithuĩ turauga tũgatire turauga atĩrĩrĩ mwana wa kahĩ ateithio o ũrĩa mwana wa kairĩtu ateithĩtio tondũ kũringana na constitution article 53 yugĩte mwana wothe kana mũndũ wothe nĩ equal na abatie kũgĩa na benefit kana agĩrĩire gũteithĩka ũndũ maiganaine ũrĩa tũkwarĩria ũrĩa mũreciria ira na nĩngwaria na mheshimiwa wetwo John Kagucia nĩ mũrata wakwa amenye ũrĩa debate irarĩ kũndũ kũrĩa kũruithia kana ndĩrona kũrĩa Nyĩrĩ PGH negri na magana matandatu nĩ ciari igana mangĩhota mbeca icio kana karĩ kĩaiti actually korora gwitũ tutiraroraga ũhoro wa kũruithia ithuĩ ta atumia nĩguo ndĩrona haha ndĩrathiĩ ikinya gwa ikinya nĩ expenses iria irekĩrĩtwo kana mahũthĩro marĩa marekĩrĩtwo kana marĩa makoragwo thĩinĩ wa PGH no ithuĩ tũkĩrora ũndũ ũyũ tũraũroraga ũrĩ mwarie nĩ ũndũ wa kũrora mwana ũcio harĩ gũthiĩ kũrua mwĩrĩ na mwana ũcio agĩe na kahinda ga kũndũ gwa kũhonera mwana ũcio agĩe na mũndũ kũmwarĩria kũmũhekerera na mwana ũcio agĩe na handũ akũhota kũnyitana na ciana iria ingĩ nĩgetha mwana wa mũthĩni na mwana wa gĩtonga rĩ rita rĩmwe makorwo marĩ handũ hamwe makĩgĩa na gĩthomo kĩmwe gĩtũmi nĩ tondũ mwana ũyũ wa mũthĩni maita maingĩ na maingĩ ona tũgĩciria ũguo tweciragia nĩ ũndũ wa ciana cia atimia arĩa marĩ na ciana single mothers no tũtikwenda kũgĩa na single mothers aingĩ tũtikwenda kũgĩa na single mothers aingĩ no kũringana na ũrĩa nature ikarĩte rĩ definitely no nginya magĩkorwo ũguo tũtikwenda mũno so unless tũkĩ advocate atumia arĩa atatũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũtirĩ hau tũkauga atĩrĩrĩ ciana ici rĩ na njĩra ya gũkorwo ithe wa mwana ũyũ nĩ akuĩte kana hihi mũirĩtu ũyũ rĩngĩ nĩ matiganie na mũthuriwe divorce kana rĩngĩ na rĩngĩ mũirĩtu ũyũ onagĩrĩire mwana mũciĩ na gũtirĩ ũndũ marĩ makorwo makĩaranĩria na ithe wa mwana mwana ũyũ ndagĩrĩire kũrĩa na thĩna kana kwaga kũgĩa na kũheo right ciake nĩ ũndũ wa mahĩtia ma nyina kana mahĩtia ma ciari mwana ũyũ nĩ agĩrĩire ona gũkorwo
kuri mwana onge ukoragwo ari na aciari eri muthuri na mutumia na toria we athuri amwe ni matwikia kunywa njohi utiri undu ngi meciragia koguo na jukumu neneri irepo ni atimia na koguo muthuri uyu ri eho yes no ndari na riciria angiciria ria mwana gutire koguo nikio tureciragia atiriri mwana uri na ithe kana mwana vulnerable uria muciari atangihota kuona mbeca iria irathondekwo riu cia guthii gutwara ciana icio nigetha makorwo makirutira wira ucio handu hamwe ri county ni yagirire kuoya jukumu iyo na nigetha nginya mwana wa kahii aigue ni eciritio ni county nigetha na mwana uria aria maumite kundu guthini biu tondu mekuo na ni njui biu thini wa macinani ni tuiri mwana ucio agie na kahinda ga kunyitanira na ciana ici na ni murugite hako gwokuhe utagutariria ni murugite no nginya kana gaka gathie gakahoe rutha kuri mama ya ni murugite maruta macio ndienda mutariria kana aca umuthi ni kumutwara marathon tondu jamu munene tutiragwetete uguo hihi ndio murari mjadala-ini uguo athuri amwe mararega debate ino yanyu ya kuga atimia no marehe mundu ha kuringana na motion iyo ri ni gwetete about social haria community ikuingirira traditions ni gwetete tradition nekagweta haria community haina community and political endorsement is carried out due to religious and cultural belief and social belief, yes, and also due to medical reasons. Hihi na rĩrĩa mũrarĩ bunge rĩrĩa tũthiĩ cararuko na kahora na twaragia gĩtau tũtirĩ ũndũ wetigĩra nĩ mũreciririe hihi athuri arĩa mararegire debate ĩyo ta maronio ta mũramakĩra mũno atimia mũrenda gũtuĩka wa ngwa makeri rĩrĩa motion ĩyo aca tondu nĩ tuhete athuri gĩtĩo kuma kuria tumite na kuria kinya assembly ni tumahete gitio kiria kiri kiao na matina teta handu ni maimitwo gitio no hari handu harokire haroneka taturoria tuthie tugatire mwana wake muronyo ta murenda kwambiria kuthie gutira ona ndingitikira ona tutuna ithu tutingitikira guthie gutira no tutiraragia uhoro wa gutira turaragia uhoro wa riri mwana ucio na no uthie kuri mama we kana kuri guka we na mutware na makorwo matari kinya fair ya gukinya haria arathie gutirirwo thirikari ya kanjo gwa ukuhi urendaga kanjo yuke eteithie mundu uyu kana kagimare na kaheo mitugo na gataro ugu mureciragia riu nirio riciria ritu na no turakuguthie burekire ndaika no irathi na mbere muno ni muka mutwire atiriri niki muronire debate iyo githie karengwo nitugucokia guthi gucinokia ni mbere yako tukia motion teno nitugucokia na niko ndero twarie ndĩrona ndĩna ndeke mũno we hari uri nyumba ndĩrenda twandĩkĩre SMS kũhĩtũkĩra namba 229 kana ũtũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra namba 0780819929 nĩgetha tũhote kwaranĩria tumenye atiriri atimia a Nyĩrĩ mwetagwo kanjũra MCAs ni marari na kihoto guthie kuga mwana wa kahĩ aruithio ni thirikari ya county aria matehotete hau ni hoturi hau uguo ni gudire twanirie na andu aya ni agwitwo Nyĩrĩ koguo igwa aria mauga ntĩ na titi nyingi uguo ni gutwaragia kana ni kwaragia undu ungi ni gwikora twekorire uguo na nitukenaga na ni mwakena muno niki mureciria debate yo ndina thi wega muno kana iravutirwo andu igana kwa igana ndinona result okay voting juge ona twahoto tutinahotwo muno mutinahoto ndirona na hari ithuĩ ni turahotire tondu riri ithuĩ witũ ureciragia muciari mutimia niwe akoragwo na mwana maita maingi na niwe uĩ mathina maria mwana arathiĩra na nikio kiratumite twicirie no nyuma na gacai ni guthithia na nikio kiratumite twicirie uguo nigetha mwana ona uria uri na ithe na uria utari na ithe ri magie na kahinda kega gakunyitana uria uri na ithe amenye uria mwana utari na ithe ikaraga na uria utari na ithe amenye uria mwana wina ithe ikaraga na muciari uyu utari nyumba ici tuikaraga cia gukombora to ni nini ri handu mwana akugia na privacy kana undu atakukorwo agitigira kamu thuko icio nigetha akorwo akihona ri akorwo ari na handu araheo mataro
na arakorwo ni aratendwo uria kwagi ndirona ni mataro turari uhoro wamo nituka aya ni aguthukio meragwo MCS aguthukio o goko studio twina MCS akumanyire county marasopotaga mjadala ucio agucagurwo na wa mbere ndenda kuga no wa magutu kuria mathira etagwo Wanjira wa Mabati na nigo turane kia hori wa Arusha ni aguko haha turi nigetha twire uria gwathire na mbere no cio ngetagwo Kiroga wa thuku kuma kuria Shinga mwana wothaya na mena Teresia uria gukorwo ario haha gioka no cio ni uria macokagia kiroho akamera o niguo kurathi arugameirie andu aria metagwo ahunjia na no akunyire tuka ha toranirie icio shararuko tutagutigia ihinda ritari horaihu. Reverend Titus Mwangi wa Holy Zion Christian Fellowship Church Nairobi ni aragwitira kiungano gia thiku ithatu ni kwambiriria Jumaa ya tariki 29 mweri wa 6 nginya Jumapili ya tariki 1 mweri wa 7 mwaka uyu ni kanitha-ini wao wa Githurai 45 hakuhi na thoko ya Migingo. Kiugo gikaheanwo ni munabii Roni wa kuma bururi wa Uganda. Thama 17 mweri wa 16 yugaga atiri akiuga atiriri oya federa ya Mwathani iguru Mwathani egutura arwaga na mareki nginya tene na tene. Kwa uhoro makiria hura thimu yo screen-ini yaku. Ndwari ya kansa ni twikite king'uki kinene guku bururi-ini na gutiri mundu itarahutia nginya ciana. No ndeto njega ni ati murimu uyu ungihitanwo naguo uri munini no uhone kaimana. Na nikio family ya Nio Wachira wa ukuru wa miaka 3.5 maragukaira umanyitirire riri marathaitire mwana wao kumana na kansa ya ritho iria yoikaine ta retinoblastoma. Nio Maina arafatara shiringi milioni 3 niguo kurigitwo bururi-ini wa India. Ungiruta shiringi yaku imwe na niĩ ndute yakwa na ucio ungiaruta yake nitukuhonokia Wachira na ture muturire wake ta ciana iria ingĩ. Niguo guteithĩrĩria Wachira gukinyaniria muturire wake tuma uteithio waku kugerera M-Pesa paybill number 343080. M-Pesa number ya guteithĩrĩria Nio Wachira gukinyaniria muturire wake ni 343080. Account number wekire ritwa Nio Wachira ta ugurire TV-ini yaku. Ningĩ no wekire uteithio waku account-ini ya bengi na bengi iria ugukorwo gikira mbeca ciaku ni cooperative na account number ni 011 095 386 92700. Account number twiga bengi-ini ya Cooperative Bank. Account number ni 011 095 386 92700 na ni ugwa yandikitwo screen-ini yaku na wetio ritwa wikire Nio Wachira. Ungienda uhoro makiria no uhure thimu yo screen-ini yaku. Nitunyitane tuteithie Wachira acokererie muturire wake. Pastor Michael Muga wa ICCD Church Duberi ni arakumenyithia mutaratara wa kanitha tao. Jumapili ciothe morning service yambagiriria thaa 1:30 nginya thaa 4 cia rucini, nayo main service ikambiriria thaa 4:30 cia rucini nginya thaa 7 cia mĩaraho. Mahoya ma mĩciĩ kana home fellowships nĩo wa gatatũ thaa 10 nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Twe Duberi town hakuhĩ na St Anne and Joachim Catholic Church Karũga. Thaburi 116 muhari wa 12 yugaga atiri niki ingirutira Mwathani ni undu wa wega wothe uria anjikite
Kwa uhoro makiria araniria na Pastor Munga kugerera thimu yo ATV ni yaku. Nĩ wega mũno ũmũthĩ tũthire kũrĩa Rware kũrĩa MCA aguthukio na arĩa mathurĩtwo maraugire nĩ wega kana ga kahĩĩ gatige kũrekererio tondũ kairĩtu nĩ gatumberirio mũno, gagetirwo kamami kamam kanti gatumberio mũno nako ga kahĩĩ gatigwo na gũkũ nĩkĩo ona kinya tũrathi tukanyua njohi tugakorwo kinya ona ũrĩa ũrona kũrĩa Kiambu nĩko gathire kanyua njohi nĩko gathire kũheo mbeca gathie mĩtaro-inĩ hihi Nyĩrĩ kwĩna maũndũ macio matũhĩĩ twambĩrĩrie kũnyua njohi mũgathie mũkaheo mbia maingĩ nĩ mũraheana mbia inyuĩ ta Kiambu simanywe njohi ti cia kũnyua njohi nĩ mũramaheana kĩacio nĩkĩo turenda mempawe ndĩrenda gũkiuga mwaka ũyũ tũhĩ 7,000 akuhĩ 7,000 nĩ tũkuma standard 8 na ũrĩa tũĩ nĩ warĩkia 8 no nginya ũkonerwe na Gĩkũyũ nĩ kwara no wagathoni Nyambura no ũrarĩ na mũswada ũyũ ũreciria atĩa arĩciririe andũ makire na tũgũcoka tũkega Kamau ũtũre nĩ kĩandũ mauma na meciria moru ũguo kĩroko Nyĩrĩ ndathikĩrĩria ndiciria ngĩũka na motion ũyũ na ngĩũtwara mbunge rĩ ndendaga ona county government yuke isupport mwana wa kahĩĩ tondũ tuonete maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere hari mwana wa kahĩĩ twathiĩ ma shopping center no mwana wa kahĩĩ kũrĩa twĩtaga jobless corner no mwana wa kahĩĩ no yo raingĩra Al-Shabab mwana wa kahĩĩ no yo ranyua bangi no yo ranyua drugs wathiĩ rehab no mwana wa kahĩĩ percentage ĩrĩa nene yũrĩte thĩinĩ wa Kenya nĩ mwana wa kahĩĩ na rĩu rĩ ti athuri tũrahũra kana tukauga nĩ mariganĩirwo kana nĩ maremetwo nĩ wĩra wao no angĩkorwo nĩ mahotete rĩ tutingĩ na percentage nene ya mwana wa kahĩĩ akĩingĩra mĩtugo-inĩ mĩũru agĩjoin Al-Shabab akĩnyua njohi akĩnyua thigara akĩingĩra mũngĩki no mwana wa kahĩĩ aici no mwana wa kahĩĩ aici arĩa maranyitwo makoragwo no mwana wa kahĩĩ na mwana ũyũ no witũ tũrĩ atumia ndĩrageria gũsave mbeũ ya rũciũ tondũ twathiĩ na maũndũ maya marathiĩ na mbere rĩ gũtigũkorwo kinya na generation in future to mũirĩtu nĩ athire biũ na rĩrĩa mwana wa kahĩĩ arĩkia cukuru rĩ mwana wa kairĩtu mũno athiaga kwa mwarĩ wa nyina taũni agathiĩ na mbere na empower no mwana wa na kana kahika no mwana wa kahĩĩ atigagwo mũciĩ rĩu nĩkĩo ndĩrokĩte na motion ĩyo na platform ĩno nĩguo tũkĩrie kana ga kahĩĩ gakinye harĩa kairĩtu karĩ hihi nĩronire support kana nĩraugirwo mũkono hihi nĩ speaker MCA angĩ governor deputy governor ndio mariko politically ni gucokia ngatho ni undu aria maranyitire in fact the percentage ĩrĩa nene nĩranyitire guoko mujadala uyu biũ na mararũgama naguo na nikio kinya ũrakinyire kinya kũhĩtũka mbunge tondũ motion nĩ ngathie nĩ thia kinya committee ĩtagwo ABC na gathuthurio na wabici na koneka nĩ motion njega na kahĩtũka na nĩrahĩtũkire kũu guothe kinya rakinya floor of the house na ra debate na in fact it is split the iragayanirie bunge ya Nyĩrĩ na gatagati koguo motion urari na no juge nĩ ũratuĩkire success urenda go set the agenda kinya ya bũrũri na kinya ya bũrũri tondũ na motion ũtonyire county ikiragĩa na maũndũ macio maruo marĩa mũciari ithuĩ tuhana aciari atumia turahĩtũkira to kaingĩ mwana wa kahĩĩ rĩrĩa athũka eragwo thiĩ kũrĩ nyũkwa no rĩrĩa ahĩtũka kĩgeranio eragwo nĩ wakwa ukoraga mũthuri akĩgata kũrĩa nduka-inĩ mwanake wakwa ararĩ na 400 mwanake wakwa nĩ aretirwo alliance mwanake wakwa nĩ araingĩrire jeshi nĩ atuĩkire ndagĩtarĩ nĩ aratuĩkire lawyer no rĩu rĩ no aga kwĩgwateragwo nĩ wanyũkwa nĩkĩo tũroya jukumu ĩyo tuhana atumia mwanare matige gũcokeria atumia tumũkĩrie kũrua kũrarĩo platform ya kwambĩrĩria gũthondeka mwana wa kahĩĩ atuĩke mũndũ wholesome tondũ twage support mwana wa kairĩtu rĩ akahikio no
ni twaga generation ya rucio na gutigakorwo na future. Na nikio tukona single mothers. Na nikio rona kwina a lot of single mothers na ona athuri ni mateire ikinya. Nikio muraigwa kwina sponsors, maretwo sponsors athuri aya ri makuhe mwana wa kahini kirira kiriku. Na angĩkorwo nĩo maroya tũirĩtu tũrĩa mangĩtũ ciana ici cia kahĩĩ ingĩhikia. Rĩu mwana wa kahĩĩ agatigwo wiki tondũ arora ithe ena kana karĩa kairĩtu karĩa mathomaga nako. Wathiĩ ma university ciana icio ipikagwo hwaĩ-inĩ na kĩroko nĩ athuri. Na athuri aya no mũratwĩra mahe ciana ici cia kahĩĩ kĩrere. Harĩ hatukiuga athuri tutirauga athuri othe tondũ tutirĩ mũthuri tũkũruma. No riri athuri ni macokie baranginyo na matige kuuga gutire na thina wa mwana wa kahĩĩ. Thina wa mwana wa kahĩĩ ona ubatie ku declare a national disaster tondu mathina mothe root cause ya youth. Tondu turaria uhoro wa youth uria maumite nduyurie youth aumaga ku aumaga hari mwana wa kahĩĩ. Na riria turatwarire motion ucio bunge aria mara opposite na go twist ati turauga tugatire mwana wa kahĩĩ. Niguo ndirenda kuga thini wa king'ang'a-inĩ giki tutiraugaga tugatire mwana wa kahĩĩ. Turenda mwana wa kahĩĩ akorwo na platform arikia kurua to hau niho ciana icokanagirira ire ciothe. Niho ngikora ciana icokaniriirie umetire counselors umetire andu akuma motivate ucoke na thutha uria thuri aria mamekire in life matuikite madagitari moke mathie. Mheshimiwa Nyambura ona kagucia kuria ikwira point of order, your time is out. Na ihinda inene muno wale ndeka mugwanja ni njega muno cia kwariria uhoro ucio tondu ni undu uri ngoro-ini yaku. Ona jaju etagwo Njoki Ndung'u ni ambirie mjadala ta ucio na no ni rio yathire na ni Supreme Court judge. Muthenya wa muthe guku utugi mashinani twi mwena wa Rware kuria mubunge ucio wona haha wa county ya Nyeri arenda kimwana kiruithio ni county na county na budget ya ile twatumirwo mothe ni maigite bilioni 2 cia kuruta wira ucio na tokuruithia tu peke yake mathibitari kindu gitagwo health na tukirikio uguo riu hari tondu tuigire muno mucenene ko Nyeri na maundu ma shau ni tugane shau Nyeri ni kiguguthia na mbere wa Kamau tondera kirugo ke ha mena wa mabati. Amen. Nyeri reke njuge maundu megi maundu maya ni tuiguire andu aingi muno make ni manyitire undu ucio uru mathoma ngatheti na ngenda kuga ati andu au memerekia ni makubatara kunyitaga reciria kana makarimira kiria marenda gwikira thina wa andu tondu Wanjiko akoragwo hakiri ciake ciothe cigitikio ria nyumba cia mohoro irauga. No kiroko ne njiguire andu mahorire atumia Nyeri makiuga ati atumia Nyeri mamatigithie. No ni ndirenda kumera atiriri atumia Nyeri ivyo gutire handu turenda kuoya roro ya muthuri tondu muthuri ni ari mawira make na mutumia ni ari mawira make na ni twendete athuri aitu tutingeikara tutari na athuri na nginya cio twina obunge ni tumahete gitio biu gitumi ni tondu tiganio ri ta ithue akuthukio ri tutingire kuo tondu nio matumete tugie na ki na ite icio na nie ndina experience ya guthurwo na riu ya kunominatwo koguo ni ndimahete gitio kiria matungana nawe karatina koguo ri ni turenda kumera atiriri ithu turendaga haria mwana wa kahĩĩ agukorwo akĩigua ati ni arecirio ni thirikari na kana ni muingi ni umunyitiriire nigetha atige gwicokia na nigetha mwana ucio agia na ricigire ati ni arendwo ri ni akukorwo onake akiitikira gitumi ni tondu ngicuthiriria kahinda gatari haraihu ri ni urakora anake aingi muno ni mareyuraga na ringi ugakora mwanake eyuraga oraga mutimia kana girlfriend no oraga nginya ciana niki ni tondu ringi na ringi mwanake ucio ri ni akorwo ni maundu ma mukora mari manene muno atoi no hindi no tureciritie uhoro wa irua ri tutirecirie uhoro wa irua ria mwiri ithu tureciritie irua ria gwiciria ria mwiri ria hakiri ni hoire na thĩinĩ wa Gĩkũyũ tũngĩcũthĩrĩria Gĩkũyũ-inĩ ri ritagwo irua ria mwiri na irua ria ũmũ. Irua ria ũmũ nĩ hakiri ati mũndũ ũyũ ri tariu nĩ ndeiguire andũ amwe makiuga atiriri Israel marĩithagia twana na thikũ mũgwanja nĩ kũringana na kaca yao no na ningĩ kana andũ ire ciao no mwana ũcio arimeinaga arĩ o mwana
no ri ndwege gikuyu ri mwanake agimara aruithagio agimara undu angihota kurugama na ecirie na nirio aheagwo rutha nginya rwa kuhikania to nioneka ni mundu ki ni mundu ona Ngai ni endaga mundu muru ni kurikania ri Ibrahim na riu ndirenda kutariria difference ya hindi iyo na nduire citu agikuyu to ithuĩ tutirenda gute nduire citu na korwo ni ta kiama giki gigwĩtwo kiama ri nikio kiramoldi ciana kana kirathondeka ciana kuri nigetha maturie nduire citu iyo irarĩ platform njega muno ciana icio icokanĩrĩirio handu nigetha onao magoka magaikara nao kundu kuriku kundu kuria magukorwo mari to tutirauga mwana twarwo ni county aruithia coke mucii ni mathondekerwo handu maguikara marue mwiri na macoke matarwo na neho hau ri ngukuria tiri wa Kamau hihi ukone ho hau murathire murahitania na miaki ire koragwo ku ta mwaki wa Rware uko ni kuri mwaki wa kona kuria tukoragwo wa kuria gwitu hihi muragetie gwethona iri miaki iyo uhoro wa miaki tutingiaririria tondu igua timia ne ho ndenda haha ni ho ri ukera gutiri athuri acio gitio biu tutingienda ndu tukiruga ni uka haha ri ndirenda kumwikaria muno kuringana na ndeka icio irathire ni ndirenda tuke tuone miaki iyo ri ni murathiite mukamera maundu ta maya ucio ni wa kiruga ugikinya ni njuri ni arakinya gucia no ngari handu Jujo uguo akite haha ni auka gutwira horo ucio agikinya haha hihi hau niho murahiteirie ikinya na athuri amwe macaguritwo kuu meragwo no nginya marute mburi icio no igona ko ni PCA hihi ukone ho mukwenda mwike ate muthi murore mumaririe hihi ri ni muguthi kumaria no ni matumagirwo kamuhwa kiu ni gikuyu hagikorwo no ndu tocio rathie na mbere ri na kana korwo ni meciritie uguo ri tondu ithuĩ tureciritie uhoro wa mwana wa kahĩĩ wothe tondu kwa cuthiriria ta riu wi wa Karatina woka ni ukoraga ciana iria iri ku street-ini mwana ucio ona korwo ari street-ini ni agiriire kurorwo ni ngukuonia haha na nikio kiratumaga twecirie uhoro wa mwana wothe ni undu wa mwana wa mundu ri utangihota kuriha mbeca icio irihagwo mwana ucio ri street-ini tondu ni mwana na mwana wa muciari uria wina mbeca no ni agite space kana area nene ya kuiga mwana ucio na kana mwana uria ukoretwo ithe ni akuhota kumutwara na mucaririe mundu wa kumutwarithia maundu macio mothe turendaga handu hagukorwo andu acio the ni maranyitana na magakorwo hihi no gumuthia na mbere mukeragia kuria bunge ya county ya Nyeri tondu ndiari gukinyora tuguthi wanda ata mundu ngika ukimani wa ngojiri ha renda tina mbere muketwandikagira SMS kwetu kira namba igire kenda inya haha mutwire na thimu njugire muthe ndiroya thimu ya area ndenda hore ni 0780 819 929 kana 0780819929 nigetha twaranirie na atumia ya Nyeri ni mwaririe muno gucia kanu gaka hihi ri ikwakendia thuri ya kore gwitu Nyeri no nginya turuire mwana wa kahĩĩ no nginya na hihi ri tondu muri atumia ri no kiruga ni gucia ni ya guka haha ni mwagirete kuna kinya women rep wenu mukami wa mashinani okay hari point ngwenda gucokia na njuge atiriri ngiukana ni gucokio nayo ngiukana point na motion uyu ri ni ndariiria thuri aria ndahotire gukinyira na ngiambiria na macukuru tondu no nginya ugiuka no ndukorwo wikite wethete njira ni ndaririe na mapasta na ni marathiira maundu-ini o macio turaria haha na ngiaria na arimũ na kinya thina umite riri kinya arimũ aingĩ urakora cukuru arimũ atumia ni anana tere ndirerigite muico arume ni eri cukuru citu koguo thina ri urauma kinya kuria na gaida aria maretwa aria maheaga ciana irira counselors na guidance and counseling aria mokaga ri ni atumia koguo mwana wa kahĩĩ wa mutwara cukuru arathomithio ni mutimia akagaidwo ni mutimia na na kinya ona riri ona twageria kurega ni gwike matukiria hujia riu ni ndirakwira uria kuri na ni maundu maya mothe ndirarutire kuri arimũ mapasta no thuthuria ndirekire muigananu ukire jadara uyu ni urarorete ukarora ni ndirarorete na ngarora citu ni ithire cithiete muno umuthi nitugi macina ni marathon ni ndirenda uge kaundu tondu mundu uyu tukirugana wa mabati majira ni makinya haha na no hena muhunjia no ari hunjia nikio ndirenda utwire
kiugo kia mwisho kigi mjadala uyu no gienda uthia atia no kuria andu acio anyere abunge athuri mangioka atia motion niyo wakwa ndukukuga ati ona waga kuhituka bunge ni uraguire ni hari ni uratwikire successful tondu na umuthi thimu yakwa ndirirakira ni kuhurirwo kinya ni athuri na manjira ndigathie na ndikaige ikinya riu thi na thii na mbere nario na ndimete na ndimete tuke tunyitane tuteithie mwana wa kahii kana ona ni maguka na twethe sponsors na andu makufandi sponsor a besha cia go support na guidance na counseling na aria mamikite it macoke na thutha matare mwana wa kai na kore no kurathi ntogothi wega muno na hano tugwita ringi tucokere no ni nguka Kamau tondu ndagika tutire sekondi igire kiuga ndikihoya athuri nginya twina uria bunge macuthiririe motion ucio na korwo na hituka no tucoke tugucokie thutha wa mieri 6 kuringana na watho na ndingihoya marori undu ucio na njira positively jarie uguo nigetha tuhote guteithia mwana wothe tukimenyaga ati kiria turahanda riu nikio tukugetha thutha-ini na riu ri ihinda riri thia kona kurithio ri ni December twi June hihi no muhote hari undu ingikwo irehwo kabere yoguo ndingireheka kabere tondu ucio ni watho ati motion ingiaga guthie through no nginya nine koguo abunge amwe ni magiririe twana turue tungiraruire December na indo mwaka 2028 reke tuge uguo niguo kuri na twitaga maundu cararuku ni abunge amwe anyire ni muratumire mujadala to uyu wage guthie through na twana turia turarikia Saturday tungiathie hihi tugimario na mujadala uyu no marauga matitete ni magucokia mujadala na agikorwo speaker wanyu kuri ndungioka ukorwo ri special tondu gwika kindu gitagwo public interest ni icokagio nigetha twana turia turarikia Saturday mweri wa 9 wa 10 tukite tuthi tugimario ni ngumwendera wega muno ni wa mbugo kanoru bathi gwitu karatina ugeithanie na wakinya gwitu kwa social tetu ugeithanie ni ndenda kumuthoni wakwa gwitu kiruga na mujumbe wakwa witagwa mabati hari tuguikara muci haha kinya ithie na mbere mutigathi kundu ihinda ritari kuraihu tutiguthie na nyende kuga ati mundu uri uriaga na giciko ndamenyaga uri uraria na ciara ni areka atia ni ahiaga na tondu mwe hau ri mutigeithanie kwa nyonyere nigetha twetie ucio ngimoke okay ni wega mwiroreri wa Utugi TV ni ndigenda kumwira tu twicirie horo wa mwana wa kahii gitumi ni tondu ni turenda ruriri rwitu ruthi na mbere na gutherema na ruru rutari njau rukaruhukaga koguo amukira ingeithi ciakwa na ndimwendete. Thank you very much. Trinari cia karati na thoko orekia amukira ingeithi ciakwa aikari othe anyire na kuria guothe Utugi uranyita nitukenete ni guka guku na ndoria andu othe awendi mwega anyire aria moi mathina marathira muciari wothe ungikona mwana wa kahii uri na mathina anjethe ndimiri Nyambura wa Ndiritu ni tuguteithania no wega muno ni Utugi mashinani SMS ciaku ni nyingi muno urathi ukinyandikagira kinya tucira tu tungirathi na mbere ukiona mibira yaku njiri tago njiri B nake ucio ngucia no mwanake wa kure magutu nake ngucia ni Kiujugi neuga mwarutera mwega muno na netereirie tuhitu tuthi tugimario niguo aratira na gavana wanyu hari ararora arauga ni wega muno na speaker twako twanirie nao ihinda ritari haraihu koguo mugithie mumenye Utugi ni mashinani na muona undu wiku mashinani ni tuguka kundu ku ihinda ritari kuraihu ni turacoka haha na ni tugucoka.
Utugi TV manyitanine na Soko Freshi ni makurubwitie we murimi uretha thoko ya mboga, nyanya, magetha mothe ma mugunda, mahiũ ta mbũri kana thungura, urabatara kuriha ngiri imwe tu. Utangathithirio kĩrĩa ũrendia TV-inĩ ya Utugi. Ningĩ wandĩkĩrwo maandĩko ma kĩrĩa ũrendia gĩcicio-inĩ nĩ scrolling text. Kwa uhoro makiria hura na beoro na TV-inĩ yaku, tiga gũthĩnĩka rĩngĩ ũrĩa ũkwendia magetha maku. Ini wiriagiria kugia na project igikurehera mbeca njega uhurukite o hau uri. Riu ndugutangika ringi tondu Canaan Estate Gated Farm ni mutaratara wa kurima ta gikundi uria uhaririirio wega guku bururi-ini ukigerekanio na mubango uria ukoragwo bururi-ini wa Israel wetagwo kibbutz. Ini uwi ati gicunji kia 20% gia bururi wa Israel no kio kingihuthika gukuria irio. No bururi ucio ni ukuragia irio njiganu kuhunia aikari ona kwendia. Ona ithuĩ guku bururi-ini no tuhote kwihunia na kwendia irio kugerera Canaan Estate Gated Farm. Turabatara o kunyitana, tugure mugunda na twandike andu aria mathomeire urimi matabarire mugunda witu. Mugunda twinaguo uri muruti hakuhi na kuria wabici cia thirikari ya kaunti ya Laikipia irakwo. Ni mugunda munoru muno na uri na maĩ maingĩ kuona atĩ twina demu na rũĩ rũnene makĩria rũtahuaga, na ta ũrĩa ũrona television-inĩ yaku nĩ twambĩtie kũrĩmĩra arĩa meyandĩkithĩtie. Magetha ma mbere nĩ twendetie na shareholders makamũkĩra ceki ciao, na no tũrathiĩ na mbere kwararamia mĩtaratara kuona atĩ amemba no marathiĩ na mbere kwĩyandĩkithia. Mũgũnda ũyũ ũgayanĩtio shares cia eka 5, eka 2.5 na eka 1. Share ya eka 5 irendio milioni 1.5 na wagura ukongererwo kia gĩa gwaka kia 100 by 100 kana quarter eka. Share ya eka 2.5 irendio 750 na wona wagura ukaheo kia 50 by 100 niyo etagwo eighth. Nawe ũngĩenda kwĩgũrĩra eka 1 rĩu mũrũmbũiye urabatara o ciringi 320 tu. Utaranĩrio na arĩa megũkorwo mũtaratara-inĩ ũyũ wa gũkũria ũtonga twĩ hamwe. Turarĩma itũngũrũ cia garlic, soya, sunflower, njũgũ karanga na sorghum. Ĩno nĩ mĩmera ĩrĩa tũtuĩrĩtie na tũkagĩa na thoko yayo, na thoko ĩyo nĩ nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Mĩmera ĩno no ĩrehe baita ya nginyagia bilioni 1.5 harĩ o share ya eka 5 o mwaka. Ririkana, bei ĩyo ya mũgũnda nĩ ya offer kuri we ukwiyandĩkithia mweri-inĩ ũyũ. No ũrĩhe gĩcunjĩ kĩa 20% icio ingĩ ũrĩhe o kahora kahora. Nĩguo kwiyandĩkithia mũtaratara-inĩ ũyũ, tũcerere wabici-inĩ citũ gũkũ Nairobi, Ambank House, korofa ya 12. Nawe mũikari wa Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie ũke Prime Plaza, first floor, mũrango namba 217 kũng'ethanĩra na KANU offices. Oho no ũtũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0722 440 105 kana 0700 008 022. Ririkana, mũtaratara ũyũ ndũrabatara we ũkorwo mũgũnda-inĩ. Aruti wĩra nĩo megũtabania ũrĩmi ũyũ. We ũrĩgũthũkaga o bengi gũkenera maciaro ma kĩo gĩaku wĩ harĩa ũrĩ. Nĩtũceragĩra mũgũnda o Jumamothi ya kiumia, na nĩguo gũtwarana na ithuĩ no ũtũcerere kana ũtũhũrĩre thimũ nĩguo tũbangane.
na wona twacira mugunda-ini uyu ni turumanagira kanyama tugiteretaga uria mutaratara uyu ungiagirira makiria. Canaan Estate Gated Farm, the land of promise. Ni undu wa gwikira itangatho ria bata ona kana rianirira ria kanitha ni tugukuria na gitio utuhurire thimu. Rianirira ria kanitha, kesha, crusade ona kana mutaratara wa kanitha turihagia ciringi 1,000 tu gwa kahinda ga thikũ 7. Otugi Television, uyu ni mucii wa urimi wa kibiashara. Wonjoria utheremaga muno makiria ria kambuni yahota gukinyira aguri ayo haria mari. Utugi TV ni turakuhe mweke wa gukinyira aguri milioni 1 o mweri. Niguo gutangathirwo biashara yaku guku kwa Utugi TV na marihi mabacirire. Anire na timu itu ya wonjoria kugera kibugu 7 kibugu 1 819 929 umuthi. Oikare thi tugutheremerie biashara yaku. Nĩ wega mũno nĩtwacokererio rĩngĩ hana rĩu no marathon tuma kũu Nyĩrĩ kuma na Irua no tutiumĩte Nyĩrĩ arĩa tuma nao tuma na ajumbe kana abunge agũthukio a kanjũ ya Nyĩrĩ kana county of Nyeri na nĩwe mauma ũgwĩtwo Nyambura na wa Kamau na rĩu twathiĩ arĩa mahetwo mandate nĩ mũingĩ na ira tũrerirwo ũhetwo mandate na akorwo nĩ mũndũ ũmwe kinya maũndũ ma kitaifa nĩ ũkwaria Kĩruga ladies first. Yeah. Twina jumbe eri haha no twina ke haha ne gwitwa Wanjira wa Mabati ni mubunge kana ni mujumbe wa kaodi ya Magutu kuria mwena wa Mathira. Karibu sana ni Utugi mashinani na ni kwaria Shararuko koguo ahutio na muigu wa kuhutia mahira no ginya mekete moime. Karibu sana. Thank you. Sana ucio no MC wako kwa gicagi kuria muwe twaumire na twina jambege muno ya kuria thaya kuria Shinga kuria thaya Shinga igwitwo Kiruga Duka Duku Kiruga no akena muno kiga kenya kanjere mwa tukia budget njega muno kana yo bia ni cigana ndikara ndikeneire na twa ibomero budget ya 7.6 billion billion adaiwire kinya thufu no mukwaberia mitura kurehia ni andu marauga guo ndwi ndionete uguo na ndikitigo uguo na ndigitekiria ni hakwa ni mathagathe turathoma mwathara magatheti-ini to ndigitekira gu support andu a magithurire matuike matiriaga mitura atitowe na magoti na ndaigu kinya ira inyua thuri muraugia twana tutikurua December acha niyo ndirakiri kuno ni ko ndirakiri kuigira ngi support kogu kura yako neragire mwana uyu ungi no ndinahota gukorwo ku tondu ona Jumaine ndahoire speaker rutha tondu statement ila niguo gukorwo we muthenya wa statement tondu ndirari kuo na he mutumia urathire kuheo mwana wa wodi yakwa aratinio brother ya Mathugumo riu koguo statement ndahoete speaker rutha ndimiurie Jumaine ria utakorwo gwa statement kutolire ndirari kuo ucio ni rware na wanyoka wona Nyambura mu mahawa amenya no nginya hanyoke okinya na okinya na Wanjira Magutu jigua niyo nene muno Mathira niyo ria andu aingi muno kundu kuu niko kuriganite na Aberdare ni Mount Kenya kana ni ha na guku ni ndirona kugenete muno atimia acio mere makinyire o hau gwiciria ni kinywa muhuri ucio no akwanyuka ni mu ucio gwiciria iwa kile mitambo ni enda kwari nawe muno Magutu kahana hate Magutu ni kwega fio na no wira tu no wira tu wa guthiuruka bururi tu wa guthiuruka bururi wa kurutira andu a Magutu wira na de mundu mukeno muno muthe ni kwenda nitwahitukia budget na twarehero ni gavana witu Muturi wa Kahiga na hari budget iyo
nĩ njũĩ andũ a magutu nĩ magũteithĩka. Already nĩ twambĩrĩirie wĩra magutu. Na tũigua atĩ magutu nĩ kũkũraheo development ciothe. Ndegwa kore. Ndiũĩ tondũ niĩ iria menyaga nĩ cia magutu mũno. No njuge magutu ithuĩ twĩ mbere. Ka Kiruga nĩ ũgĩte wa njĩra mwena ĩno ya budget. No, ũrĩa gwĩkaga rĩ. Kiruga no nginya warie. To nginya angĩarie. Ndĩrauga agĩkorwo wa mabati. Nĩ gũthiĩ bunge kũhĩtũkia mjadala. Ndingĩrora gũthiĩ niĩ. No kĩrĩa ndĩrenda kuga hau rĩ. Okorwo he mũndũ auga atĩ magutu kwĩna maendeleo maingĩ rĩ. Ĩyo nĩ plus he mheshimiwa wa mabati nĩ kuonania araruta wĩra. No kiugo nĩ atĩrĩrĩ. Na tondũ nĩ twahĩtũkia kana tondũ twathomerwo budget kũmĩhĩtũkia rĩu tũgũka kũmĩhĩtũkia. Nĩ wa Jubilee. No, gutamakania wathurwo nĩ andũ nĩge ngwĩre ũndũ ũmwe. Tĩrĩu niĩ wa mabati ka Jubilee ka PNU ndĩsapotaga Jubilee. Menya tu mũnene wa PNU ti minister thĩinĩ wa thirikari itu ya Jubilee. So we are one thing. Awa tigĩtwo tũgaya. Budget ĩno tondũ nĩ kwa njĩra ũguo. Nĩ ho ngwenda gũka ngwĩre atĩrĩrĩ. Ngwĩre budget nĩ twathomerwo na tũkorwo tũkĩmĩcirĩrĩra. Na nĩgetha tũmĩhĩtũkie. No niĩ rĩ kĩrĩa ndĩrenda kĩkanũ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ. Budget gũthomwo ti ũndũ ũrĩa mũnene mũno. Niĩ ndĩrenda kuona andũ arĩa mathurire acinga. Ndĩrenda kuona budget ĩkĩmateithia kũrĩa thĩ. Mashinani. Okorwo nĩ ta basarĩ tũrahetwo ya milioni 40 rĩ. Ndĩrenda kuona basarĩ ĩkinya milioni 100 ya hau kabere ĩrĩa tũradiscuss ĩte ya mbere. Okorwo nĩ tũbara tondũ tũragiana mũno kwĩra ma contractor. Na nĩ njĩra nginya gavana andũ acio no matũgũithie tondũ niĩ ngĩgwa rĩ ona gavana nĩ aragũithio. Okorwo nĩ bara ta icio nĩ tũbangĩte mũbango mwega mũno na gavana witũ mheshimiwa His Excellency Mutahi wa Kahiga. Na rĩu nĩ twakĩrĩ na deputy. Bara icio tũcira twĩkuĩte rĩu tũrathondeka gacira getagwo Ica Mũgũre. Mwarimũ wakwa wathomithagia wa hau wetagwo mwarimũ Mũturi. Anjĩraga hau grader yonekire rĩa mũico 1974. Koguo ni bata wakwa na gĩkeno gĩakwa kĩ budget-inĩ. No 1974 nĩrĩo Kibaki okire gũtuĩka MP kũu. Toria nĩ andũ ĩno wale mũcekano ruwe. Na nĩ kĩndũ ndakũra atĩrĩ budget yo mũndũ yanire. Ya barabara mũtia kĩhinyie mũno eco development mwamehe milioni 800 kana nyingĩ mũno icio. No, kĩndũ kĩrĩa kĩho rĩ development ona tũngĩhota. Tayo harĩ kiugo kĩmwe minister ugire. Auga gwitũ Nyeri. No. Etagwo Thuo minister wa finance wa county itu. Auga currently workforce ya county ya Nyeri ni 51%. Na horojo tũkoretwo tũĩ. Na constitutionally workforce ndiagĩrĩirwo gũkũĩkĩra 35%. No ukaga ukafuta andũ magũtwara igoti-inĩ. Igoti rĩkauga atĩa andũ acio wa mafuta atarĩ na kĩ na gĩtũmi. No niĩ ndĩrenda kuga na hau niho niĩ nyitagĩrĩria rĩ. Niĩ digiti-inĩ kĩu ndĩnakĩo nĩ ũndũ wa andũ acinga. Koguo niĩ na budget ĩkwĩhana atĩa kana atĩa. Na wĩra ndwarutwo. Na niĩ ndĩrona magĩrĩirwo kũrĩa andũ akwa kũrĩa thĩ. Ai. Na rĩu Kiruga rĩ ĩtagwo development kũrĩa mashinani. No tũrĩ tugi mashinani. No atũra gacĩra gakũ kwanyu getwo Ica Mũgũre. Ica Mũgũre. Kũrĩa kwanyu Kagoci rĩ ndĩrerwo Kagoci barabara ĩyo nĩ ũrakĩheirwo mĩrĩu wendio kũtũkĩarĩria kũndũ kũrĩkũ. Barabara rĩ tũtikwenda kuga nĩ ũrathiĩ wendo warĩ hau. Majani nĩ kĩ maraendio nĩ hawkers. Ũcio nĩ wĩra wa county government. Nĩkĩ majani marenderio hawker. Iria rendirio hawker igĩthũka. Waru ciendirio hawker igĩthũka. Wĩna itanya rĩkũ rĩa kũhakikisha majani na kahũa matikwenderio hawker. Tondũ rĩkanju-inĩ ya magutu. Itanya rĩrĩa twĩnarĩo ta county to make sure atĩ nĩ tũra avoid broker. Nĩ tũrakinya kũrĩ Wanjikũ nĩgetha to avoid broker at all cost. Tondũ Wanjikũ ndarakinyĩrwo nĩ mbeca ciake. Broker no arateithĩka mũno. Mwetani na Wambũgũ tondũ arĩ gĩcagi ena majani na kahũa. Ndakinyagĩrwo nĩ mbeca. Na rĩu twambe gũcoka Nyeri tũcoke na thutha. Kwarĩ na mjadala ũcio ũrarĩ mũnene mũno wa irua. Nĩkĩ athuri tondũ ũrĩ ho na ũrĩ mũtumia kuma kũrĩa magutu nĩkĩ mũraregire kũhĩtũkia mjadala ũcio wega twana tũruye December.
ni hakwa ndita Wanjira ni ndare wa support motion ucio ni tondu ciana citu ungirora kuma riria tugikura aciari nio matuikaga kuruta mbeca cia guthie gutwara ciana irua tweta guikuruka guikuruka na ni urafight ati aciari kuria on the ground mena thina mwingi muno so ithuĩ tutugaga atimia matuike a gutwara ciana irua-ini turogaga tuteithĩrĩrie ta county kurihagira ciana o toria turarihira tungiteithĩrĩria tuiretu riria mari na kumateithia na sanitary towels like the other day nironire governor akiheana sanitary towels ona riu amaratheka muno andu maracambia uhoro ucio muno no hindi iria ya tene iria twiragwo ati atimia no nginya mangikorwo mwena uyu na athuri no nginya mangikorwo mwena uyu hindi iyo ni yathirire kiruga macio mathirire mariko matumia na athuri kuga mutumia uthio karuge no riu na gathena okero gathi gakaruge atikwirwo ndĩ nĩ nyimuge magia maundu tariuri kuruga no thikiriria ndirakoria ni guthi kuruga kaya negerekana itoguo kaya negerekana na mabati uyu uri haha muheshimiwa aca ni guthi kuruga ndũke ngĩari ithiro njũrie kĩndũ kĩngĩcokie cokia tariu angĩkorwo for example muheshimiwa mabati tũgĩtue mutumia wakwa nĩ agĩũka waku thikiriria nĩngerekana ndĩrakũhe nĩaingĩra nyũmba anogete kũnoga na ni datira ngĩhurũkĩte nĩguo ndigĩrĩra ndĩmũruge itumbĩ harĩa kaĩ atĩ nĩgũtuĩka less of a man nĩkũmũruge itumbĩ nĩngũmũrugĩra ũrĩa ũndũ ũmwe atĩrĩrĩ arĩ message thĩinĩ wa society rĩu thaa ici tũrĩrĩ nĩ ũrakora kinya kũrĩ andũ me mĩciĩ-inĩ mũthuri aikaraga mũciĩ mũtimia agathiĩ wĩra ona na mũico wa mweri rĩ mũtimia nĩ ũrarĩha bills koguo warora maũndũ macio warora rĩ mũtimia akwaga kũrora mwana nĩkĩ kanoru thikĩrĩria kanoru ndakwĩra mũtumia wa engineer wacira ha no nĩ arenda atwĩre nĩ kũkũ wacira wa mũrĩithi kwĩna problem ya security magutu ĩrenda twĩre twandĩkĩre ta rĩu thaya rĩ mĩaka 5 mĩthiru rĩ kũrĩ kahũni keyũragire nĩ ũndũ wa kwaga mbeca cia irua nona so ithuĩ ta county nĩguo tũrathiaga gũtetera ciana icio nacio cituĩke cia kũrecognize ta tũirĩtu magateithĩrĩrio at least tũtirauga tũmatware tũtirenda kũmatwara but for guidance tũkama guide tondũ rĩmwe nĩ ũkoragwo ũkona atĩrĩrĩ athuri o aya amwe ao ndiraquote athuri othe athuri amwe ao rĩ ũgũkora acio nĩo marathiĩ na tũirĩtu twa rika rĩake iria ihũngũyo ithuri iria ihũngũyo nĩo maretwo sponsors thaa ici ihũngũiwo athuri acio rĩ nĩo ũrakora nĩo marathiĩ oya nĩkĩo kĩu nĩo marathiĩ na tũirĩtu twa rika rĩa mwarĩ nona so rĩu ũkarora ũkona atĩrĩ ũyũ nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo akĩguide akĩarĩria imwana ici you understand koguo ithuĩ ta atimia tondũ nĩ ithuĩ tũkuaga ciana icio rĩ tũcikuaga mĩeri 9 niĩ ndirĩ kahĩ no nĩ njũĩ nĩ karĩgĩũka ĩ but no twende tuge atĩrĩ ona ithuĩ tũrĩ atimia rĩ tũtingĩmaindi gũkorwo na responsibility ĩyo ya kũguidagia ciana citũ tondũ twĩna ruo rwa ciana citũ ciatũhĩ ĩyo nĩyo ĩtagwo future nĩ karĩũka tũrĩ haha rĩu tũthi maendeleo nĩ nyĩrĩ we mũtũiri na president kwanyu kwĩna rami harĩ barabara nĩ tũroka harĩ barabara na nĩ wega mheshimiwa ũrĩ haha ya kuma harĩa Toto Karatina ũgĩikũrũka hamobea hetagwo hamobea nĩguo ũkambatĩra ũguo Ragati ĩgakinya Kagoci nĩ magutu ehana atĩrĩ tabeleke nĩ gwaku nĩ hakiuga wamba kũgweta hau mheshimiwa Bekia Ragati rĩ rĩrĩa deputy president yokĩte magutu rĩ nĩ atwĩrire no ndwĩgũkĩrĩrwo ti kũnenge you understand nĩ atwĩrĩire na agĩtwĩra in 2 months bara ĩyo nĩ gũkorwo ĩgĩka atĩa ĩgĩthondekwo but nĩ ũramenya ũhoro wa thirikari ũrĩa gũthiaga no nginya hakorwo na process gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩambĩrĩria in 2 months but nĩ atũheire hope atĩ within the 5 years bara ĩyo nĩ gũkorwo na na rami again bara ĩyo ndingĩenda kwarĩrĩria mũno na national government na nĩ wega mũno ũguo nĩguo hendaga kuuga ĩyo ti yaku we tũgĩũka gwaku thaya rĩ cinga yambĩrĩirie ha ũthikĩrĩrie kwanja ndaigua auga kiugo hau kĩamba kũhutia mũno tondũ rĩmwe ugaga mũthee Kĩbakĩ na ndĩrĩa tũthi
marathon no go no nani na ona kole ke jugo na dikale dukae ke jugo guku Muthee Kibaki president retired president Mugathe nani mani yageririe muno muthuri ucio ni kwanja nginya ngendaga nginya nginyo ciake no kiugo ni giki ni wodi yakwa ya Shinga ina bara nyingi muno irabatara guthondekwo na nyembe ngwerengerekano imwe he bara imite haria Kariki ikambata Gicici igathie Kagica igathie Mumbuini oguo nginya Muirungi igacoka mwena ungi thiete Kariko igathie nginya Mucarage bara yothe ici turaria nawe ona ngari tinde hau ikenda kugwa contractor ya mukira ni ndu mataritha mokire magite tukamara mungu uri bara hana bara uthikiriria tandikira hanini kegore kanonu nitabere kiguguri kiri hanini he pareji yumite handu hetagwo Ithagara igoka Karuthi igathikia guthu igathikagisha bara yo tihute turatu na thirikari ya county kana na operation ni ndirathira assembly ndira atiriri ndiraciandika ciothe ndiraga ni njirwo Paleno o mundu njiro nurugamirire nigetha tumenya tugushikira haha niho wira waku gukira kiruga ukamenya ni riko county road na ni riko ni ndrolie kiuria kiu assembly kore grades ni ndrolie A B C exactly ndrolie assembly ndikire mashokio kera na Kenya Road Authority of course na kura Kenya Urban Road Authority na kugutire na bumps kwanza witu trade bumps mambo mashukuru kona haha na turathie tukitia na mbere okahora ndirenda haha wandikire ajube aya kwanyu kurio thaya mwana wa Nyeri noyo wakore witu Magutu ndakiuga ta president na huyu na SMS itu ne igire kenda inya twaranirie umuri ciuria cia ku mashinani nawe turathie Arusha wari Arusha we wari Arusha kogwe muira nitugucoka nigetha tuke twaranirie maundu maya ihinda ritari kuraihu haha ne utugi mashinani uyu no wahoritwo ruhi no ne rwa honire o haha Hũthĩra Zitanil 76WP nĩguo kũhũrana na early blight na late blight kũrĩ mĩmera ta nyanya na waru oro ũndũ ũmwe na mbaa ĩrĩa ĩgũmagĩra mboco na ingĩ nyingĩ. Zitanil ĩronekana na ithimi cia 1 kg, 500 grams, 120 grams na 40 grams thĩinĩ wa nduka ciothe cia ũrĩmi. Zitanil 76WP kuma Agrochem Africa. Murimi, riu gunika muno thiini wa urimi waku ukihũthĩra biopower. Biopower nĩ fertilizer ĩrĩa ĩhũthĩkaga hĩndĩ ya kũhanda na ĩrĩa ĩtũmaga mĩmera yaku kũmera na ihenya na kũmĩhũnia wega. Biopower yongagĩrĩra magetha maku na gĩcunjĩ kĩa 30 nginya 40 harĩ 100. Kũgũra Biopower hũra thimũ namba 0789 908 758. Na muthikiriria wa Utugi TV kitagwo Pastor Joshua Maina wa Karoga kuma itwa ria Gabuku kure Rimuru na mathina makwa meheririe mwaka-ini wa 2014 ndendekire githomo gĩakwa kĩa university na ngĩcia no njethe mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na ngĩaga na ngĩcinyitanĩra na kambuni ĩmwe yarĩ igweta mũno
thiini wa bũrũri wa Kenya nigetha injethere wĩra kũrĩa Canada na mahinda marĩa ndekirire mbia ciakwa ciothe na mũtũrũ wakwa ngĩhũtha kambuni-inĩ ĩrĩa ndiamenyete kambuni ĩno ikandiga ndĩ mũthĩni na hakuhĩ nginya kwĩruta muoyo. Nyitanĩra na niĩ mũthenya wa Friday nigetha ngũhe rũgano rwakwa ũrĩa ndarutirwo hakuhĩ kwĩyũraga no Jehova akĩnduta irima-inĩ na rĩu ndĩ mũrathime na Ngai nĩanyambararĩtie. Nyitanĩra na niĩ na Ngai nĩagakũrathima. O muthenya wa Jumatatu cihanda wega dinashara cia hwaini nginya ikehanda thaa 2 cia utuku. Tucemanagia nawe guku kwa Utugi TV tabarĩra-inĩ ya Utugi hwaini. Haha niho tũrĩaragĩrĩria megie ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo, tukahutia ciĩgiĩ ũteti na oho noho tũrĩũranagia kwanyu kwerwo atĩa, mwatũkĩria kĩ, nĩkĩ kũrĩ na nĩ atĩa mũkwenda mwĩkĩrwo. Ũndũ ti kũngĩ nĩ Utugi hwaini. Njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kũmũthai na tondũ kanyaga tune nĩ mwamũkanĩro nĩ ndĩkoragwo ngwetereire nawe tũkaranĩria tũikarĩte thĩ tũgacokania ndundu. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ nyũmba nini iciragwo ũtukũ. Gĩathĩ kĩa ngũha nĩ gũtũ no niĩ gitũ nawe nĩ thĩinĩ wa Utugi TV tabarĩra nĩ Utugi hwaini. Nĩ ũndũ wa gwĩkĩra itangatho rĩa bata ona kana rĩanĩrĩra rĩa kanitha nĩ tũgũkũria na gĩtĩo ũtũhũrĩre thimũ. Rĩanĩrĩra rĩa kanitha, kesha, crusade ona kana mũtaratara wa kanitha tũrĩhagia ciringi 1,000 tu gwa kahinda ga thikũ 7. Utugi Television, ũyũ nĩ mũciĩ wa ũrĩmi wa kĩbiacara. The station with the best music. Best music. Mixed with the best music. Now hear this. Wonjoria ũtheremaga mũno makĩria rĩrĩa kambuni yahota gũkinyĩra agũri ayo harĩa marĩ. Utugi TV nĩ tũrakũhe mweke wa gũkinyĩra agũri 1,000,000 o mweri. Nĩguo gũtangathĩrwo biacara yaku gũkũ kwa Utugi TV na marĩhi mabacĩrĩre, anĩrĩra na timu itũ ya wonjoria kũgerera 0771 819 929 ũmũthĩ. Ũikare thĩ tũgũtheremerie biacara yaku. Nĩ wega mũno nĩ mũthenya ũngĩ mwega ithuĩ tũrathiĩ na mbere tũkĩrugana nacio Utugi mashinani marĩa ũmũthĩ twĩ namo nĩ ma kũrĩa Shinga, kũrĩa Magutu, Nyĩrĩ ona tũiguaga Kenya Laikipia ĩrĩ okuo. Na ũmũthĩ ndereti itũ yuma ciana nĩ cibataire gũthiĩ kũruithio nĩ atimia. No mauga ti atimia magũthiaga kũruithia ciana, nĩ mũjadala gũthiaga gũtwarwo mbunge ya kaunti ya Nyĩrĩ nĩgetha kana gothe gakahĩke kaunti ya Nyĩrĩ
kathie kaheo service iyo kana kahe huduma iyo gatakuriha. Na bunge ya Nyeri yararirie ira bunge mo mararekereria ndereti iyo na nikio kinya twoka haha na pastor kuma kuu orahoire uhoro ucio witagwo Pastor Elizabeth Wahome. Hihi ri kirikaniro iri kuri undu kiugite uhoro wigie irua? Kirikaniro ni kundu kiugite uhoro wigie irua tondu kuma o kiambiriria Abraham nioire jukumu yake na akihota kuruithia Isaka na akihota kumurugamirira na to kurua ona kumuheretwa Isaka noe wamuheire ritwa. Kugo mudurume ni apiroro nene muno kana neronekana muturire-ini wa mwana wa kahii ahana taroro model no kuringana na uria kuhana gukinyite haria thiini wa thama 4 na kamuharika 25 na ndamuhoya arume aria twinao studio aria mari a bururi wa Kenya muigue hari horo ukinyite ati nake Spora agikioya kahiga ka muthemba wa roji rwa ngoma akiruithia murio nako gakonde kau agigaikia maguru-ini ma Musa akiuga atiri ni wagituika muhikia na njira ya thakame. Koguo mutumia ni yakinya kuya rweji aruithie mwana wa kahii ndithe wagire kuya kana kurugama haria hagirire. Koguo kinya athuri mwakira ni tukuruithia na koguo nigetha mutu tikaruithie riu ri mwe hatua we no agithoma Biblia yo ni maandiko macio mauga uguo no matinauga atumia matware ciana irua-ini matinauga uguo. Zipora ni gutwara twarirwe rweji na rweji ru rwari rwa ihiga niwe woire rweji rwa ihiga ti gutwarirwo akiruithia kana agitinia gakonde kau agigaikia maguru-ini ma Musa. Iyo ni njira ya kuga ati ni aremetwo Musa ni gwika wiro kana ni kuhingia uria agirire gwika. Na niguo kiruga haha hihi athuri a Nyeri ni kuremwo muraremwo atimia makoya jukumu iyo magutwara msaada bunge? No kana ru ndui uria kuriri renda wari na hinya riu wero no wikarite ha studio pastor wako na ndira kuga atiriri ni njugire mbere motion iyo ni njega na nitwagire go support tondu Mheshimiwa Nyambura na kiria araugaga ni ciana iria itari na hinya rĩngĩ ngithie kuruithia mwana wakwa ndino hotu wa kumugimarithia no rutocio. Koguo Mheshimiwa Nyambura na kiria arethaga muno ni ati ciana itari na hinya ri ndondo yeye tondu atwe ni ikarite wega ugakiona handu thete muigana-ini. Na ningi menye Biblia no haha nani na koda thomia ndathia ngithie seminary kidogo Deuteronomy ogethiko Deuteronomy ta gucokeria haria ni twathomire tugithoma wega muno. Koguo ni tukwenda kinye tugitawira kirikaniro ri tugathie na rĩngĩ kwetha pastor haha muthenya ungi mwena athuri agikuyu twaranirie tondu gucoka ndereti iyo ri ni ndia magutu ino ndikulikitika kana ndikulikitika ngugaga atiriri ngugaga uhoro wa irua ri iyo ti crisis motion ya Mheshimiwa Nyambura ari njega ona acoka no ngame support no kiugo ni kimwe riu na twayukai no ni hakwa ona jari horo wa kurua ri no ndiuragia atiri ngoro-ini yakwa hihi cingeigua ni na thina muno aca nikira igua ngauga uhoro wa ndrenda muno ucio wa Nyambura farafara riu kure kwa munene wa Kairuthio Kaliko ume hari irio thie Kagica tuguka ha muthenya waku wa cinga wiki ni njo waku ndungirikia uthayo othe guti handu ito Nyeri eni njori hari ito na andu acio matikawe ati natikiririe kana kiuga kia mwisho andu matikawe atiriri na nema Muthee Kibaki ni rutira mwega muno no andu matikawe gutwa Muthee Kibaki ni okiria gia kabara ici nene timaga ciragia andu kuria thini matira thina maria andu naginya matikita matiriongo hangi hetagwo Karebu hangi hacumukira tugicokerera ha ni tugimacinani turuga cia barabara tuguka ku kuri maundu marathie kuria Mathira thoko ni ya county ni bataire kuheanwo mwisho wa mweri uyu ikinyitie ku ta county. Mheshimiwa ni uge ni kwao ni county ni collective responsibility eni
we ni kwanyu kwera hakorangi na ni digenda kwaria horo wa thoko muno bana wa Mbugu tondu no ndage kuheana information yuri ya thoko guka horo wa kugayo na kindu uguo niguo kurathi wega muno mathibitari ni maheirwo matawa no wa thoko hawa thoko ri njuge on a serious note ati ithio no kore karatina to tuli atongoria Nyeri nyima tura support thoko eo iri kine hinyo ya kwahotekeka kia mwishi wa mbere horo wa thibitari thibitari ira heyo matawa Nyeri thibitari ri tariu uria budget ya thomo ri jitikite ni tukumihitukia yari ho bunge kinyawe kila mitura asha ithu ndu thibitari mitura yokira ha gutire handu horo wa mitura yokira niketu ko horo uria waturia horo wa thibitari thibitari ri hari budget yo ya thomo twathomerwo ri health ri twaheo 33.6% ya the total budget but ogirora that is like 2.5 billion so 1.5 billion irathie kuri salaries nona health bado ndira raroro wega na ni data wajira wa mafatire akoro kuri liga singienda gutiga thini wa magutu ni akoro ni ta twina dispensary etago gatei dispensary ni njuritie governor thini wa Nyeri county I think no magutu kana na wodi ngigire itari na health center ndreda at least gatei dispensary irikio etweke health center maternity kila kindu kirikio na tuheo dawa ni county gutige gutwikaga ati aria arutia wira aria me thibitari ini nio maragithia dawa kama makamenyora marera arwaru ure maramera nigetha mathi makagure dawa chemist ciao tundiona thibitari nyamo yanyu ya development ndoi turaria na budget ire mwahitukia nigetha muke ukuna ni mweka wega muno ndinahitukia ni guthomo ya thomo sorry ni wega muno niko njira uguo ni ya mitugire hena billion 2.5 billion na nuthu ni ya guthie development ngwicia muna priorities cianyu na hari nenge etagwo ARAD health services iyo ni drathoma youth and gender wamehe milioni 119 ni kuiga na audition nituge tirikanoru tukiaria uma wiki tugitagwo priority na priority ri ni kuthia haya ukanyita maundu kamanyita taru no ugene gunyu no wa utike mundu wenda gwika ni gunywa njohi ni nguria githeri ni nguria nyama ni gwiko ni nguria mwana cukuru maundu macio thiaga haria ukabe yudure na bemwe na baige na baide tu na benya na baidano nona riu Nyeri taru ni gwitu cinga ungijuria andu a gwitu cinga na bemwe ni farafara na baigire ni horo to cio mathibitari ma gwitu na baitha tu ni horo wa basete cio githomo tondu githomo wa kana you see mai ni ndo macho bathi maitanyiti uguo ano turekie nigetha tuthi kwa mabati wa gatano ri fara wa mabati ni ndrete kia kwa magutu ri kindu kia mbere ni health tondu njuge ndauga health ri uri na ugima wa mwiri wina utonga tondu the moment warwara watwika ni uraruta mbeca muhuko ri no guthina urathina right kogo twambiririe na health tuthie farafara tuthie mai andu magutu matina mai ma kurima tucoke tuthie basa magutu na gukwera yes tuthie basari na development icio ingi ntureki hau nene ndagathie tugacoka baranginyo Nyeri ni kwiragwo atimia ni mahuraga thuri nigu pastor nitwiragwo nituraga ni fujo no yo mifujo iyo ni fujo koguo matihuragwo aria mehurite okay harikio mabunge mararegire kuhuruira tucoke okuri inyu haha ni mathina mariko maingi menyere mungenda makoro magithondeko tatongoria muri andu anini muno kiruka nego me thuku no marito maku mothe ni makwa nego me akamingi muno nawe wa mabati ni mathina mariko menyere mungiona mari common magenda gusolve my priority tiga machi mafara no taruri kana maundu maya ona oria ri matucoka yu handu hamwe taruri ucio kura gwitagwo mucarageri Heruga Nyeri in general no ndo mundu agiciraga na kumake uhoro wa farafara gutiri tungiweherera taru he mundu ndakwetio ni governor naiguire tha ndiramuhoya tumahiga aretikira muthuri ucio agathi ku rucio ndakwira agaku kuri gakuo ta kilomita 2 riu ona ndirathaithire governor ndiramwira governor hetumahiga
tondu itironekaga governor ra intervene ndirahe mahia nigetha ona ikuo kilomita icio igiri ri at least ndagakwirwo kundu kwi ndo ore miharurukaini kuria muceragi uguo niguo ndirakwira ni wundi yakwa kindu kia ndina bata nakio muno tucira tuwe twi kuria thiini tutahutio ni general development ya mutheki fakiri turorwo wathote ira wake mondo ni muno arakuria atiriri mathako muramaigate no riu twahete yuthi mibira eno ya maguru na ya moko na niĩ nĩngũkorwo tournament yakwa kahinda gatarĩ haraihu ya kũpromote ũhoro ũcio wa mathako no rĩu hau harĩa tũrarĩ rĩ tũrathondeka nyamũ ĩtagwo Kenya Mbegũ hanini Kanoru kwĩna cio no ndĩrauga atĩrĩrĩ tũrathondekaga development ya mĩaka 5 ĩtagwo CIDP na ndũngĩambire gũtwara andũ kĩharo utirire development ya miaka 5 andu akwa kumarugĩrĩrwo kwoguo niho tukite ha mathako iharo icio ri ni twende ciikirwo nginya neti ni ndi kuthakithagia mithako niyo itene na kanyamu na riu twe mwathani aroka agatuhe uguo ngona muri hatigo igana merĩ turicho atia itiga igana kana merĩ tutiricokagia kule yuthi itu ndona riu tukirekia ri ni ndagika ithatu niho riu tuthia tugetana king'ang'a-inĩ tukauga atirĩrĩ kwĩ mĩtugo yonekete Nyeri mĩega na mĩũru nĩ mohanĩire no ndakuri gutondu arusha ni kwari na ngathire haha na niwe ĩrĩa ĩtarĩ haha macio nĩ mathirire matire marathira tondu nini njitikagia twina watho believe in justice na ndikwenda muno kwaria uhoro wa maundu ma na ki ba turengiuga arusha ni gwathire na gwathire ona korwo propaganda ni ikoretwo kuo nyingi ona kuri andu marario ha platform ino njikarite na njitikitie Wambugu watwika ni dina muraria ri gutire hindi dina ngiriyo thaa 9 dina ni ya thaa 1 thaa 2 hau niko ona maximum ni thaa 4 no itu yakiri ya thaa 1 thaa 2 hau uguo Wambugu na uria gwathire gugigithie na no riu ri ona wakigwa andu propaganda nyingi cia guthukia andu kiongori ndungitindania na hau tondu ni ukio thiini wa rekendeke Wambugu tondu ni wiri mwe kuri andu moi thakame yawe ndugaga mbara koguo ndungitindo makuite na uru ni horu turoka hau no mohanire na uru na hinya no mohanire icio ithi na mbere Nyeri ithi na mbere no king'ang'a kega andu amagutu ndui nio mandomire mbunge ndi umwe na exactly na maranjira marenda kuona justice na nie tondu ndui ndiahurirwo ta wanjira ni andu amagutu mahuriro na riu ri nikio turauga horo wa boy child tugerie ku empower boy child nigetha gutigatuike ati every time ati boy child yangeigwa a girl child ni arahana tarathi iguru kumukira ri agatuika no okay no good ndenda pastor we ni ori hoiri ha tukirikia Nyeri nguka muthenya ungi niki Nyeri thaa 2 thaa 1 ndungikora mundu barabara-ini muri andu moikara Nairobi ikoragwo tura biashara ungiuka thaa 1 ndugukora nduka hingura no so wiri anyirire we ni Nyeri na wenda ndimuhe bica ona Nairobi Nyeri town Wambugu ndenda kuga uhoro wa Nyeri town ndo ma twathie kuo ri tugikora nduku ni ndo bararikia kuria mitule yo murauga uhoro wa so now it's 24 hours economy not really but we are heading there. That's where we are going. Trougo gutone tuma ku niko gwitu tugathi uria tumenyerete gukwate thinacara thaa 11 kana kegwe Kanoru mutioke guku Nairobi ati mukahenagio maundu muoye Nyeri ni njuru ndakwira Nyeri kwanja riu hau twina governor na deputy wake na macisi macio tuma na makuru assembly na ma MC ugu tunyindanite ndamwira kegwire andu marikuga kwirorera Nyeri uguo maendeleo maya tukurehe ku to no nginya twambiririe na latif wa Mbugu ya ti Nyeri itu ni guthi na njira yagirito gwitika kwendagerio guoya Nyeri ni kwendetwo muno ni tourism nikuo kuri freedom fighters na nikio njaragia ugu ni njaragia freedom fighters mo nyambo kwambe jigwa ni cia haki ni kuri freedom fighters kuri Dano Ashuri kuri General Shaina kuri maundu macio kuri ndu mureciria uhoro wa gwikira kinyaminara kwagagire kumenyeke yona Queen Elizabeth uri orikuo na ari angimoka ko Nyeri ona he bill tukoretwo tukigeria guthugunda yohoro wa dutasio kuririkana dutasio na kuoguo at the opportune moment bill wiyo ni turikimitwara kule assembly so niki mungigacira meri iyo kenda kiruga ni kurikia turarikia ungiga wikite wa mbere kuria gwitu Shinga na ni second ithatu
ni turageria go streamline horo wa kuheana budget unaigua kundu ta gwitwisha mugure yagirite kuno 1974 barabara na generally ru tuhingurite wa sisi wa makiregera of course ni kuri tukirwo turaga Facebook of course and I have no apologies. Thank you very much. Thank you. Mama Vati Magutu no juge ni tukoretwo turikitie tubara tuiganona tari ukindara road ni thirite na Kiamigwe no tiri hara haitu kihingo ngari ndingiria kwa kumushi no ni guka turani twambiririe uguo wambugo no nginya tungiambiriria handu there no we ungiambiriria kundu guothe no nginya ungiambiriria handu Kiamigwe ni thiru na ni ndikitie gwaka nasari ya gitimaine kahako kinya rangi na riu ni ndireka renovations cia nasari ingi CDs that is na nituheanite ici cia kuhanda has avocados tuheanite macadamia macio turi ari horo tuheanite na nindirathimiirwo borehole ona ni mwene hara turakira te haragia kagina ri tiga ni mwene riu tuigite ngiri kwambia kuruta wira tondu twendo ironekire hara mai maronekire kwa mundu mucie kogo no nginya tuiguane nake atuhe taito ya handu hau tondu igutwika ya public na kiuria kia mucio na tukurie kiuria tutuka hau tutitwarekia yes magwa kuno arekia niki shukuru cianyu itaena ciana cia primary yes aha eke tugia tiriri ndimwe acia kure kana tiguo kure niguo kure ona ni urakora ta riu ri tuma na waziri wa githomo anjira kuria Kiamigwe ri gutingiandikwa arutani eri ICD tondu ciana ni 18 cia nasari nona na nikiro na ithu turakira aciari ni turariha arutani a nasari ni tugucoka riu turehe kinyoro wa kuheana gucuna maundu macio mothe koguo nao magerie ona minister ni undu wa ithaa tutingihota guthii na mbere uria kurathie na mbere muno na tondu twiragwo kiugo kia Ngai nikio gituma mundu regu pastor Wahome hoithia na raini imwe na ndiuka ni Biblia guthoma turikie tondu turenda guthie mohoro-ini na haha ni tugucoka ringi kiruka tugukona mjadala wa Nyeri na gutire ciringi ya muingi ikuhuthirwo uru turikoraga na andu kou tugoka ha tugaciarahura okorwo no weka wega tugakwira no weka uru okorwo no weka uru tugakwira no weka uru na nikio raigua ni turathoma kinya Facebook kuri ureka nigetha tukamenya uria kwa ni Facebook ona Uhuru na Facebook Ruto na Facebook kwa wadole matige propaganda ndocokia ngatho ni ndondo akahinda kau twaheo ni Utugi TV tumirolagira ni itu muno ni gaitu gwiciarira na twakena na ingihoya andu a Nyeri tunyite mujadala wa kahi tubanire kahi to murigo ri wothe ucoketio kanitha-ini na ithuĩ turuithagia riu kanitha-ini tunyitanire atona magi marira kanitha-ini moka mĩciĩ magakora muthuri we ũranjigua na ũranyona wĩigue rugame ta muthuri nigetha urute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na Ngai akũrathime ketigoe wega muno tondu mahoya ni moroka muno na nijui pastor wahoithia uthie uhoithie wega muno tondu kira turakorwo tukiuga ni kuruga cio tugi matinani na thuria na atimia maumire okuria gwigwitwo Nyeri na nikio no muthe twa mahe ihinda iraihu tondu tukwenda twari horo wa kahi ma kuiganira studio nduko na studio nene ona kanju mwenda kumirehe guku muhoka mugacira andu a nijui whip kandu kora uri whip Ashe ni whip ni the chairman wa welfare ndaigua kuria kinya ni muthia mukarutana ate okorwo wi mutimia ukarutwo giteine maundu macio ni tuka kwariria haha omothe ndikio itarenda kwaria kwenda kwaria makiria na nikio ona atimia mararehe biri icio kuria mena ruo ngoro ni undu tuthiete ugathoma kinya research no ndu ugakorwo wikite ha ni tuhoe nigetha tugacoka haha muthenya wa mwambiririo tukiarie ingi cia Utugi mashinani na muthenya ucio ni tugakona andu aria mandika kinya social media ona jumbe aria mandika social media muno tugakorwo ha nigetha tumenye niki kigiragwo social media ketugo ni twacokeria ngatho na ni twagutea kigongona githeru ni tondu wa gutuhe
tũheana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twandĩkĩre acio marĩ kuo matũre nĩgetha marahage mawĩko maku na matũrutagĩre wĩra. Twakena Mwathani nĩ aruti a wĩra a ũtugi, onao marathime no maige muoyo na maũndũ mothe nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kũhoya na gũcokia ngatho. Nĩ wega mũno tukiuga amen nĩ ũtugi mashinani na tũrĩkoragwo tũgĩthiĩ ũguo kinya mũico wa mũico na nĩ wega muoka ũguo. Na short notice. Karibuni sana. Thank you. Thank you my brother. Asante.